maingi muno kuria Rift Valley ni maigumu mengo. Mbeu njithi gicigo-ini gia gatagati ga bururi ni makoretwo makiurira njohi-ini cia ibango na dawa cia kurevya, undu uria ucungireire athuri a kuma Kieni kaunti ya Nyeri kugia na riciria ria kumacokaniriria hamwe niguo kugeria kumateithiriria na kumarunga mitugo. Matongeretio ni mũmbunge wa Kieni kanini kega, athuri aya mari na mubango wa guteithia anake guthondeka ikundi niguo mahote kugunika na kigina gia thirikari kia mbeu njithi na mahote kuruta biashara na kwimathira uboco. Muno ithiru tirenda fund ya mbeca kun mundu kunengero turenda fund ya gukorwo tukirutithia biashara kuria magukorwo magicokanirira makorwo magithondeka biashara njega. Athuri aya maugite ati mbeu njithi kuma itura-ini riri mari na mweke wa kuonjorithia na irio iria ikuragio mwena uyu. Oho makiongerera ati thina munene uria ukuriire mwana wa kahii maitho ni kuona mwana wa kairitu ni atugiritio na njira ya mwanya ica-ini ikuhi. Mwana wa kairitu ni mamutugeririe muno makiriganirwo atiriri matugeria mwana we wa kairitu ri wa kahii agacoka ahikie tondu agikorwo muiritu uyu ni agituika empowered na agithie ri atuika empowered ndagacoka kuri uimire tondu na wanake ni magitiganirio guku twa mahe ohoro na mena mieke ya kuhura biashara, mena mieke ya kurithia ng'ombe, mena mieke ya kurithia onokorwo ni mburi ile cia iria, ona mieke ya kurima. Na njugi ati uhoro uyu wa welfare thiini wa itwa riri ya Kieni ni guteithia boy child na totu uhoro wa biashara ona motaaro. Chifu wa itura ria Rafura Joseph Maina augite ati ambiriirie gikundi na athuri aya thutha wa kuona ati mwana wa kahii ni athinekanitio ni mathina maria mumucungireire. Nigetha nyambire gikundi giki ni njigite utuiria na njira nene muno na ngona kuri na moritu maragererwo na njira nene ni mwana wa kahii na tukona ati tungithie na ikinya riu mwana wa kahii ni aguthii na mbere na kuhorokera koguo ndirecirie ni wega ng'omanie arume na tugika mucemanio wa mbere mweri 7 nigetha tuhote ku register welfare iria kuhota gukorwo ikirora moritu maria mwana wa kahii aragerera. Athuri aya aria ni makiria ya 500 ni moretie athuri angi aria maumite itura-ini riri macoke na mucii niguo mateithiriria hari kurunga mwana wa kahii. Handu-ini ha Inoro TV njitagwo Wanjiku wa Waweru. Tundu mwana gĩahikarĩria kana nĩ kamwe nĩ hakire